nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Kikuyu Online Media na muno Kikuyu Star TV, Mombis TV na oho FM Show, na muthenya wa umuthi ni tugithiite tugagithii nginya mwena wa Kiruguya kuria twagikorwo tugigicemania na mwanake uria gikoretwo thibitari o gwa kahinda ka mieri iri kana ni 3 mieri iri na niwe turenda kwaraniria nake muthenya wa umuthi na tukimenye uria koretwo ahana. Muigai Junior uhoro ni ndi mwega thina sitting position yako ndigicenjia no njikarire uguo na njikarite ni ndo itumi tiganite ni ndi mwega reke njuge ndi mwega na ndi thengio muno na ni ngatho kuona ni ndi arata na kuona no ndi andu makoragwo manyendete na andu matari manogio neni kagicokia ngatho na ngauga ni ngatho tondu na kuria mukiumire ti mawira mwagire na ti gwakoroka mutauma kana gwa gutinda no iteo cia nyitumire mugioke na guko na ithu tukamba ku wish quick recovery. Thank you muno na Ngai amurathime. Na ndika mwigai no utaririe mwiroreri witu hihi haria wagikorirwo ugikianjio ni murimu uyu waku na thaici yani process ehana atia? Nyinya be gukoso hanini gutire kindu ta murimu wakwa ona guo ne guka wokire okingora. Another thing ngwire ni ngoretwo ni ngitindikwo ni murimu wakahinda ka miaka 3 riu no ni hindi nguona ta maundu makiagirite tondu kira ndiratoire njetereire na gakangi kana ndiretereire muno gaciarwo ni nguona ni gaciare na kiria njetereire tu no kuhonia kironda nigetha na ngithii na mbere na gutungata Ngai wakwa na mwihoko ati riu ni ngukorwo na thayo wa mwiri. Okay. Na hari andu aingi muno makoragwo online na marigagwo niki ikoragwo na thina na Muigai Junior na matiri mamenya ringi thina urariki twambe tutigane na maundu maya ma online riu kanwa yani miario yume kanwa-ini gaku. Tondu andu aria maragia muno ni andu aria matathiite thukuru metagwo illiterate people nio maragia muno na nio matuhukaga muno makambia kuga mundu ucio ngakia ngandu ni ndirekagwo nyamu itagwo nephrectomy surgery. So ru mundu mugi ni aguthi kungungu nyamu yo ni ndu nephrectomy surgery. Mundu agithia kingungu amenya ni ndu iyo no ti surgery njega yo na ni surgery fataraga Ngai kwa uingi na ni murakiona Ngai ni anyendete tondu ni ndirathire na ndiracoka tondu ni surgery gitikaga mathaa kuma 8. Dokumentari nephrectomy surgery. Mundu ungithie wike research yaku kana mundu ndagitari kwina ndagitari henya musietagwo cancer cells igikwereria kindu ta kidney kana ureter kana those things ifataraga kurutwo completely. So mundu yo ni kweherio kidney ureter na the part of the bladder ugakorwo githinjwo keherio kidney ukarutwo ureter emwe na ukarutwo the part of the bladder. Yes, kiria kiafectetwo gucia nda ucokeria kiuria giaku. Okay, ukarutwo kidney wekara uguo ndikana wathiite thukuru akono wathiite thukuru mundu akiumbwo no kidney igiri na ndagitari ni meraga mundu we no urute wira mwiri waku no urute wira wega ona wina kidney imwe. So yo igio ni ngiheri uroigo mundu athiite kaheana kidney kana ugathina ukendia riu ni hana mundu rendirie no ni tigukendia ndirakendirie ni murimu ragukorire na riu theci no tuge ati situation yaku ni njega. Situation yakwa reke tuge ni njega even though ngire na clinics ndirabatara gugithie na ngire bed rest for 3 months mieri 3 na ni no njiri andu mahoere Ngai ndigakorwo na kindu gitagwo complications tondu ciana korwo na tondu ni ndirenda thukio uguo mwiri ndiragithukio na guikorwo ngire ona ruo ni ndiraigua ndi sawa. Na ni hakwa no njuge you are very healthy. Thank you. Ona ndukihana ati mundu hinyiririo muno ni murimu na kuringana na uria by the tweretwo ni urathi surgery no njuge ni it is like ni successful itugo. Yeah, it was successful. Tondu na ndora maga gutuika successful ingi matiukiraga no ni murakiona ngiri haha
In fact nä ndä racavire 2 months in hospital na ngä rä må ciä nä må rakä ona nä nyinå kä te na ngacoka må ciä na mwä hoko wakwa nä må coku. Na thaa ici no tuge andå matigakimake må no nä Muigai Junior mafans aku kwanja nä ndä ronire nä manyendete må no na nä maramakä te må no. Niä ndä ratå ire ndä coketie må no na ngonaga ta thå irwo ngonaga ta menetwo kana ngonaga tarä nyararä two ndä racokire kuona nä nyendetwo må no tondå na hä ndä ä rä a ndä rakaire nä ma nä må retä kire na hä ndä ä rä a ndä ronire na nä gå kä ragwo mbu ya må ndå me nä iguagwo nä ma nä ndä retä kiri yakwa nä må raiguire onakorwo mwana wa kahä rä mwe nä arekagä rä rio niä må tinandekereria na niä ndinakinya handå atä må ranogio nä niä no må rathikä rä irie na makaya makwa må ramaigua na må ramacokia na no njokerie må thuri wä tagwo Karango wa Mũraya ngatho må thuri wa kå rä a gwitå kä rä a-inä tondå nä aiguire kä rä ro gä akwa na agä teng'era na ihenya må no na one thing må ndå å rä a å ratå mire niä nduä ke wa gå thondekwo na ihenya kå rekererio kå hingå rä rwo thibitarä må thuri gwä two Karango wa Mũraya tondå må thuri å cio ndanenda kå igua atä no ngome nginya må thenya å mwe extra thibitarä atä nä ndä ragä te mbeca nä må thuri wa bata na Ngai wa muoyo må rathime. Na hau rä no ngå rä kä å rä a kä ngä rä rä a waingä rire thibitarä rä nä waikara ihinda rä a mä eri ä rä hihi nå å cio å ngä cokeria ngatho yani å rakoragwo akä make sure atä ndekå nina thikå igä rä atokä te kå menya Muigai Junior å rä a hana na kana hena må ndå å ngä nä andå matuä kana Muigai nä arä må tumia kana hena må ndå å rarokagia cai o kä roko. Ndeto ciana thä inä itiumagio na nja nä ciendaga ikahithahithwo tondå ti andå othe makwendete ndahota kå mwä ra kwä må ndå rarehaga cai må ndogere kana ndä mwä re ndirä mwambie kå njihå rä ria message handå hau nä twambete tå tigane naho no nä kå rä andå aingä må no marandoraga na nä ngatho kå rä arä a mandwarire thibitarä team ya Arish Kamunge akina Mwangi Chris kwanza that guy is somebody with another heart na kina Kanda ya Nduthi Kahä ga Cũcũ DJ Sonny M na still arĩa mangĩrire thibitarĩ Cukura ya Nairobi kina LJ kina Makro Kachupa thank you so much na Ngai wa muoyo amũrathime njokerie maitũ ngatho tondũ ndarĩ andirika nĩ arĩrutanagĩrio na gwĩkũritũ onakorwo nĩ kũraya nĩ aramenyaga ruo rwa mwana nĩ rũĩ na ndaranogaga nĩ gũka na njoke therie haha andũ arĩa maugaga maitũ augire ndirĩ mũrwaru no nyende kũmakosoa video icio no inyuĩ muoire na video icio no inyuĩ mwekĩrire na no inyuĩ mwatambirie he kĩũria ingĩenda gũkũria na wĩtĩkĩre ũnjokerie maitũ nĩ atumũrire kanua akiuga mwana wake ti mũrwaru njokeria ũngĩhota nĩ ndigũcokia kĩu ndũgũcokia kĩu tondũ wotũrĩka tiũtũrĩka reke njuge ndingĩ hatirĩ na wĩira hĩndĩ ĩyo atĩ no njuge ndiamenyanĩte ũhoro wa content view maitũ nĩ gũkira akĩrĩre na maitũ akĩrĩre tondũ we o mbere matambĩtie kwaria nĩ ugĩte ndeto cia mwana wake na mũrimũ matikwaria kamera-inĩ ngwĩciria rĩu no hanyita so niĩ no njuge maitũ wa Ngarĩ hatirĩ handũ ahĩtĩirie kana tũhĩtanĩtie no harĩa tũmwendire kuoya ndeto o ũrĩa mũngĩenda gũcioya na gwĩ caption mwandĩkaga ta rĩu nĩ njũĩ ona ndauma haha mũgũthiĩ mwandĩke caption Muigai Junior kuga Muigai Junior gwĩka no warora maũndũ marĩa mwandĩkĩte na maũndũ marĩa njugĩte nĩ ngũrani mũno na maũndũ marĩa me video-inĩ tigagai kũmenyera kũhũrithanagia andũ nĩ mũtũhũrithagia mbara nyingĩ tondũ kwĩ mũndũ ũtagũtinda agĩthikĩrĩria video ĩno mũndũ ũtagũtinda akĩmĩrorera no agũthoma kanyamũ kau kwandĩka hau ũguo thĩ atige comment yake hau he mũndũ ũngĩ nake ũtaroraga video na ũtathomaga nyamũ ĩyo mwandĩkire caption agũthiĩ athome comment section agũthiĩ athome comment section ĩyo ũrĩa ũrakaririo nĩ caption menyerai hĩndĩ ciothe kũunitaga no ti kũrekania tondũ niĩ nĩ ndagerera ruo rũnene mũno kahinda-inĩ ka mĩaka 3 andũ arĩa manjũĩ wega kana arĩa manguhĩrĩirie mũno nĩ moĩ niĩ nĩ ndĩkanyuĩrĩire na nĩ moĩ niĩ nĩ ndĩkagereire ndikuona mũndũ
ungiamua gu fake murimu athie thieta mathaa 8 ndikumuona ona ndikuona mundu ungi fake murimu etikire guthi gukoma thibitari mieri 2 nigetha iko surgery. In fact ni hathara kuri nie. I lost a lot na reke njuge thabari iria ndiragereire ti nguhi no iragitumire ngigia hinya na ngie umiriru tondu nie ni njui nie ningatuika ithe wa mundu na ciana ciakwa itikora tondu ni igakora ithe strong, ithe wina hinya, ithe utangimarekereria kana ithe utangireka magwe ameroreire tondu nie ona ndina ruo no ndireyumagia tondu mwana nake utakiri na mureri ona angigwa agwaga agekirira tondu ona arira akurira na ndakuona wa kumukiria. Na therie hau njuge andu aria mandikaga undu muigaire tutingigwetha by the ultimate level niguka tuoka for 4 hours na njuge tutingigwetha tuke tukaguthukirie ritwa ya andu aria mandikaga undu gwiciria matithia gwetha content rure mundu ekaga uria ngoro yake kwenda no aririkane ni aciarite utaciarite no agaciara utaciarite no agaciara na mundu urithagia ndarumaga ruru rwene tondu onake no gukora ciake mucie. Ni sawa ni mwakeigua aria mandikaga undu kuhusu Muigai Junior matige na njuge comments kwana ko by the na maundu maingi guku online makwegie na maundu maingi muno umahanduraga atia? Undu wa mbere ni kwitikira ugacoka ugetikira ate mai maitika ndungirogota mai mangitika ni maitika na matire muoi. So nie ni njitikirite maundu maria mahanika ngametikira uria mari we uria wauga uguo tondu niguo ui riu ni ndoraga ngona ni andu igana marauga pore muno ni ndoraga ngoria ni andu igana marari uhoro wa wega wakwa ni andu 500 ni andu igana marona uru wakwa ni andu 3 ni makiwaru kimwe ni githukagia iria ingi ciothe no nie ndire hindi ngaheo stress ni undu wa kiwaru kimwe kitari kiega. Oho njuge Jesu ni ahonagia andu akariukia aria angi ona agaturia aria angi mena gikeno akamahunia. In fact Jesu he andu heire arebi njohi akimera manywe akimathondekera na yaga kuigana no hindi ria atuaga kwambu o acio no managirira mbu muhorero muici. So njuge agikorwo Jesu ona thutha wa kuonania no ambirwo ri no ahurirwo ri ndire ndahonia mundu ona ndire ndahe mundu kindu okidanagiteithia andu igana ona no niki kiu kingegiria nie meno he mundu umenaga tondu ni anyonaga he mundu umenaga. Okay, another thing njuge ni menagwo rumena rwa murata ni kuri andu aria muceraga nao ukagain rumena rwao kana ugakora ng'ania ni aguthuire no we murata wakwa. So kiria mariugaga uria tondu ni murata wa uria ri no nginya ngikorwo mitugo ya uria na ya uria ri ni imwe makariganirwo atiriri ndingimena mundu tondu ni mumuthuire na ndingimena mundu tondu ni mumuthuire. One thing mundu ucio hekiria ni angenagia nakio tondu gutikire mundu gitwikaga mundu agagithuka biu. O mundu ni akoragwo na kaundu kega akoragwo nako thiini wake na o mundu ni akoragwo na kaundu kanini tuona akorwo ni kamwe thiini wake tondu na kimenyi umwe ndaturaga ungithoma hariwe. So ugakora mundu ucio tondu ni murata waku ukamenagwo tondu andu aria angi ni mamumenete. Oho ringi mukahitania ringi na murata ugakora arata a mundu uyu kana mafansi a mundu uyu ni maiyukia rumena makumena tondu ni mafansi ake no matiuike kiria muranagia wanyita. So ni ukoraga rumena ruingire ria mundu ageragira ti rwake ni rwako inherit. Yeah. Wow, twagikora tukithikirire na tukiharira murimu hanini ri ni wakorwo gicokeria karango wa Muraya ngatho na Muigai Junior we muini hihi kuri ni maragikora magikuri out ro na thibitari aini apart karango wa Muraya na cokera Nairobi aini reke njuge ni nyonete ingi na ona aria itonete ni nyonete tu maundu mekite.
so ndingiuga tiega tondu ona aini rĩ despite fact gukorwo marĩ aini no andũ na o hau gatagati-inĩ kaini kũrĩ ũkwendete kũrĩ ũtakwende kũrĩ wĩna mathĩna make na kũrĩ ũtarĩ na mathĩna make so niĩ ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũgũtiga mwana waku akĩrĩra wambe ũthiĩ ũgakirie wa neighbor ũkwamba gũkiria waku tondũ nĩwe ũciarĩte so niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩ blame mũndũ ũtanoka kũnyona thibitarĩ ona ndirĩ hĩndĩ ingĩ blame mũndũ ũtanandeithia tondũ o mũndũ ena mathĩna make na Muigai Junior hau tutaumĩte ha mũrimũ rĩ o mũndũ ageragĩra ga situation mũndũ nĩageragĩra kaũndũ ũgathoma merĩ kana matatũ na ũgakorwo ũgĩtara andũ hihi ga situation gakora agerire ka mũrimũ wa mĩeri ĩrĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo ũgĩthoma nĩ atĩ ũrathomire na nĩ atĩ ũngĩra andũ niĩ nĩ ndĩrathomire okay mũrimũ ndũkĩrĩ mwega no ũndũ wothe ũgĩũka nĩ ũrĩ gĩtũmi tondũ niĩ ũndũ wa mbere nĩ ndĩrahonire reke njuge ndĩna mwĩhoko kahiũ kau ndĩratemirwo nako ndigatemwo nako rĩngĩ ũcio nĩ mwĩhoko ndĩnaguo na mwĩhoko ũngĩ ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ ĩrĩa ĩmwe ndatigwo nayo nĩ ĩgũtũra na nĩyo ĩkũruta wĩra tondũ nĩyo ĩho tondũ ona mũciari ũmwe angĩkua ciana itikuaga no ciĩyũmagia onayo ĩyũmie njoke njuge nĩ ndĩrathomire atĩ andũ arĩa ndĩciragia nĩo thũ ciakwa acio na nĩo arata akwa arĩa ndĩciragia nĩo arata akwa ona tio arata nĩcio thũ ciakwa andũ arĩa reke ngwĩre nĩ njũĩ ndũĩ andũ arĩa niĩ ndĩreciragia nĩo arata akwa ama atĩ ngĩhoya Ngai ngera Ngai njehereria thũ ciakwa ngarigagwo Ngai ũrakĩnjehereria arata nĩkĩ kumbe thũ ciakwa nĩ cia arata akwa arĩa nyonaga tarĩo matangĩndeithia nĩo marandeithia arĩa nyonaga tarĩo matangĩnyitĩrĩra nĩo maranyitĩrĩra arĩa nyonaga ta matangĩngwĩrĩria nĩo maranguhĩrĩria no arĩa ndĩreciragia nĩo makarũgama naniĩ atĩ ndĩhũrage gĩthũri ngũingĩra thibitarĩ na nyume tondũ ndĩna arata acio no marandekereirie tondũ niĩ kwaria mareke njuge ma ndieciragia cukura ya Nairobi nĩ agoka ndieciragia ona andũ manjũria ndameraga okaga ona kanua no nĩ aracokire aratũma nyone nĩ ma nĩ ndĩ mũrata na mũndũ gwĩtwo Karango Hamũra rĩu ũcio rĩu ona ti nginya ta mũrata rĩu ũcio eiga igũrũ wa nginya mũrata wow na rĩu nĩ wagĩkorwo ũkĩigua mwĩroreri witũ karũgano ka mũrimũ ũrĩa wagĩkorirwo ũgĩkora Muigai Junior na tũkĩeherera mũrimũ Muigai rĩ nĩ kĩĩ tũgũkorwo tũkĩ expect after all this nĩ ũkorwo ũgĩcokereria online ndĩ bed rest for 3 months ona ngĩrora nĩ hĩndĩ ndauma thibitarĩ ndirĩ comfortable nĩ ndĩrabatara some rest ya mĩeri 3 so obviously it automatically states nĩ ngũkorwo ndĩ silent for a period of about 1 2 3 months in of them no kumania na hau rĩ Ngai angĩgatũtemera gacĩra rĩ angĩgatuonia harĩa hangĩ tũgathi no tũgathiĩ kuma no haha bona arĩa maranyitĩrĩra na arĩa marahoera mũthiĩ na mbere na mũtikanoge nĩnjũĩ nĩ mũnyendete na nĩnjũĩ nĩ mũkenagio nĩ niĩ nyĩmbo iria ndainĩte rĩ no imũrathimaga thikĩrĩria icio ndainĩte na hau kabere hĩndĩ ĩngĩgakinya rĩ no tũkaina ingĩ tondũ Ngai ũrĩa tũgocaga nake ndanogaga okay na mũndũ mũrwaru rĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa mũndũ eyũmagĩrĩria naruo either rwake ũngĩkorwo wĩ mũini ona kana rwene nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũreyũmagĩrĩria naruo rĩrĩa warĩ mũrwaru rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ na mũrwaru ndĩrainaga kanyũmba gakwa ka matu-inĩ tondũ niĩ ndironaga ngĩcoka in fact mũndũ twaragia nake itanathiĩ surgery na ndauma surgery niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndaragia tiga wakwa na Jesũ na araika na kumagara no nĩ ndĩracokire ndĩrona bado Jesũ nĩ aranjĩrire nyũmba yakwa kũrĩa matu-inĩ ti ndĩku ona maturubarĩ matirĩ maragũra nĩ hĩndĩ marambia mũthingi so aranjĩra mamwanake handũ ha gũka matu-inĩ ũtuĩke street boy arĩ korwo ndĩna hinya wa gũtheka ũguo ũratheka handũ ha
Kauke matu-inĩ ũtuĩke street boy. Macoka tukũrĩa thĩ wĩ ũmĩrĩrie tondũ kũrĩa thĩ ũkĩrĩ na gwa gũikara. Nĩakũhete gwa gũikara gũkũ. Nĩahete gwa gũikara gũkũ thĩ. We ũmie tu ũgoka nyũmba yaku yaraika yarĩka ndũkanatuĩke cũkũra ya matu-inĩ gũkũ. Ũgĩtũhutirie rwĩmbo rũu. Rũrĩkũ? No he rwĩmbo ndĩrandĩkire ndĩ kũu thibitarĩ no ndĩrathiĩ ũguo ngana ta ndĩrariganĩrwo. Twainaga atĩa? Ndainaga atĩa? Njũria ũndũ ũngĩ kamũira ndirikane. Tũrenda tũhutirie rwĩmbo rũrĩa ũreyũmagĩrĩra. Gũtirĩ nginya rwĩmbo rwa mũini ũngĩ. Ũreyũmagĩrĩria naruo. Ndeyũmagĩrĩria na nyingĩ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia interview. Kũrĩa ndĩrageria kũririkana. Ngĩtũhutirie rwaku latest. Rwĩmbo rwakwa andũ maririkane ũrĩa mũini rwakorwo nĩ wariganĩrwo nĩ kũina. Rwĩmbo ndĩrakoretwo ndaina no ndĩrakoretwo ndarekereria video. Ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo ndariganĩirwo nĩ title no ndainaga atĩ nĩgwakĩaga niĩ kamaka ngarigwo gwakĩa niĩ ndoreko gwatuka ningĩ niĩ ngatukanĩrwo ngarigwo gwatuka ndoreko inarĩ korwo niĩ ndamenya mĩtino yakwa ĩtanginyĩire ningĩthemaga na metaginyĩire no Ngai nĩwe ũndoraga we Ngai nĩwe ũndoraga rĩrĩa maitho makwa maiga rĩrĩa mbara ciakwa cianyingĩra we nĩwe ũndũagĩrĩra nĩ maingĩ ndanagwo Mwathani no itanakinya thĩ tĩri-inĩ ũkoragwo ũnyitĩrĩire Ngai thũ ciakwa itũire iconokete. Mũgambo ũrĩ oho. Ndirarĩ mũrwaru kanua nĩ nda. We Katrina tondũ ndirona tũkĩrĩkia ũmũthĩ cokeria Karangũ wa Mũraya ngatho na cokora ya Nairobi na oho warĩndĩ mafans aku. Mafans makwa ndĩmũcokerie ngatho na njuge Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũkenete nĩ kuona ndĩ mũkenu na nĩ njũĩ nĩ mũkenaga mũno nĩ kuona ndĩ mũkenu. Andũ arĩa manyendete na arĩa makenagio nĩ niĩ thiĩ na mbere gũ-subscribe my YouTube channel tondũ ĩyo noyo ngoka kũinĩra nyĩmbo ingĩ njerũ. Ĩyo noyo ngoka gwĩkĩra nyĩmbo ingĩ njerũ. Arĩa mani-followete Facebook, thank you so much and God bless you. My Facebook channel nĩ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari. YouTube nĩ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari. TikTok nĩ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari. Na nĩ ndĩ namba ya thimũ na namba yakwa ya thimũ ndikũmũima tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo hau wĩriragĩria kũhũrĩra tũhoe hamwe. Tondũ kũrĩ mũtumia ũhũragĩra thimũ tũkahoya mũno, harĩ mũthuri ũngĩ nake ũnyendete mũno ũnyandĩkagĩra message cia mahoya. Rĩmwe nĩ tarũ niĩ ndĩ bed rest nĩ ndĩikaraga ndĩ wiki nyũmba hũragĩra gathimũ tũkarangia na rĩ ona ngĩthondeke arata angĩ erũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 274 889 0748 274 889. God bless you. Hena ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ. Tugacokia ngatho mwĩroreri witũ wa Mombis TV, Kikuyu Star TV na oho FM show na tũgũkoragwo tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Muigai Junior. Na wakĩrĩkia kuona video ĩno ũsubscribe na ũgĩ-turn on the notification bell nĩgetha twagĩkĩra video ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kuona na kũmenyithio. Na Muigai uga hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nginya kũ-introduce. Nĩ ngatho. Tigana na gwakwa we. You want problems? Always. Ataua. Okay, chokora matu. Chokora Nairobi nako. Mari waria gamu. Kau ni kaje. Waria gamu. Ndio chokora matu ide. Mutikaru Kenya mwisho. Je, ende tu pale. Hapana. Wacha tuache. Tushajia. Sinteka ndio Fanya tu hivi. Thank you. Thank you. Wewe niki? Umesema. Ndio rara. Nikodera rent. Nakodwara saluni.
Eti tukarute nguhecha nguhethera theru. Mani ndegethera theru men. Alice. Ino unaenda kuena iko wewe. Alice. Brighter kidogo. Eh? Wala? Adere ka brighter kidogo. Poa sana. Tokoro mwidai ama nataka tule twake. Ya nyumba? Ah. Ingia. Ingia. Ya kesho ni siku.